Gũtigĩrĩra amemba acio matigatigwo nja ya ithurano nene. Gũgĩkinyĩria tarĩki 9 mweri ũyũ, ciama ciagĩrĩirwo gũkorwo ineanĩte rejista ya amemba kũrĩ komishoni ya ithurano, ũndũ ũmwe na marĩtwa ma ahũranĩri iturwa. Tarĩki o icio 9, ciama ciagĩrĩirwo gũkorwo itarĩirie tarĩki cia ithurano cia wamũrani, ũndũ ũmwe na ceceni iria ithurano icio igatabanĩrio. Na gũgĩkinyĩria tarĩki 22 mweri ũyũ, ciama ikorwo itabanĩtie ithurano cia wamũrani, na oho ikorwo iteithũrĩte ngucanio iria ingĩyumĩria ithurano-inĩ icio. Gũgĩkinyĩria tarĩki 28, ciama ciagĩrĩirwo gũkorwo ineanĩte marĩtwa ma arĩa mamũrĩtwo kũrĩ komishoni ya IEBC. Ngiribotera Inoro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia. Ngatho cia mwanya Gathoni Wanjihia, ngakũhoya twambe tũhũmũke o hanini tu, no ririkana tũrĩ ona ndereti ĩyo ya ũnyihu wa maguta. Ĩĩ, twĩna mũthuri ti Martin Shomba nĩ arĩkĩtie gũkinya ceceni-inĩ citũ, nĩ tũkorwo tũkĩaranĩria nake kahinda gatarĩ kũnene. Ngatho nyingĩ mũno inyuĩ mũrathiĩ na mbere na kũria ciũria. Nĩ ndona mũndũ gwĩtwo Ngũgĩ wa Mũrĩithi, asante sana. Maria Mwende, nĩ ndona ũrĩa ũkuo mĩtambo-inĩ, na angĩ aingĩ arĩa marathiĩ na mbere na kũria ciũria ciao. 22488 nĩyo namba itũ ya SMS. Kũrĩa mĩtandao-inĩ njĩtagwo Mike Njenga, na niĩ njĩtagwo Wangeci wa Mũriũki. Nĩ tũracoka thutha wa kahinda gatarĩ kũnene. Na tũgĩcokereria, thirikari kwĩranĩra ũgitĩri nĩ ũgacĩrithĩtio mũhaka-inĩ wa Meru na Isiolo. Rĩu no wĩgwatĩre plot thutha wa Simba Cement Nakuru City na thogora mwega wa 599,000. Tũhũrĩre thimũ 0723 032 522 kana ũtũme kiugo plot kũrĩ 21404. Highsop Properties Limited, a culture of trust. Unataka kuwa freshi na confident siku nzima? Smoky ya matatu kwa nguo, smell ya fish kwa nguo. Ongeza Downy Concentrate mwisho ukirinse nguo. Teknolojia yake spesheli itazuia harufu mbaya kushika nguo zako huku ikitoa harufu freshi siku nzima. Hata nikisweat siku nzima niko freshi, niko Downy. Ijaribu sasa kwa 20 bob tu. Ndakũgeithia mũikari wa Kiambu Town Constituency. Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Joseph Njoroge Thuo, na nĩ niĩ ndũgamĩte na kĩama kĩa UDA ndĩ ta mũhũranĩri wa gĩtĩ kĩa ũmbunge. Ndakũhoya na gĩtĩo ũkaimĩra tarĩki 14 mweri wa 4 nĩgetha ũthure. Wona wathura, nĩ ngũthondeka macukuru, nĩ ngũthondeka thibitarĩ, nĩ ngũthondeka barabara, ahũri othe a biacara nĩ ngũkorwo ngĩmarora maũndũ mao, na nĩ tũkwanjĩrĩria sacco itũ ya andũ a Kiambu ĩrĩa tũrĩteithanagia nĩgetha andũ magĩe na maũndũ mangĩka na makona kĩndũ gĩa kũrĩa. Ngai witũ amũrathime. Gadal nĩ ndawa ya mĩnyoo ya kũrũa na mĩnyoo mĩthemba mĩingĩ harĩ ng'ombe, ng'ondu na mbũri. Ĩtonyaga thakame-inĩ na ihenya, koguo ĩkaruta wĩra narua. Gadal no ĩhũthĩke hĩndĩ ĩrĩa kwarĩte ona hĩndĩ ya mbura. He mahiũ maku ndawa ya mĩnyoo ya Gadal o thutha wa mĩeri 3. Gadal ĩroneka agroveti-inĩ guothe bũrũri-inĩ na ithimi irũmbũĩtie mũrĩmi cia 40 ml, 135 ml, 500 ml na rita 1 iria ciĩna hinya wa 10% na 120 ml, 500 ml na rita 1 iria ciĩna hinya wa 1.9%. Gadal, ndawa ya gĩkĩro kĩa igũrũ kuma High Essentials. Mĩgũnda ndĩthiraga nĩ goro ĩgĩaga, na nĩkĩo ithuĩ Maono Lands Limited tũrakũrehera rĩu Matu Destiny Gardens, mũgũnda wa 50 by 100 tũrakwenderia 250,000, tũgakwĩra ũrute deposit ya 100,000, icio ingĩ ũkarĩha oro kahora. Mũgũnda ũyũ nĩ kilomita 3 kuma Thika Garissa Road, na no ũtũcere wabici-inĩ citũ Gatkim Complex ngoroba ya 2 kana Thika Victor Plaza. Plaza goroba ya kana kana ũtũrĩre thimũ 0701 82 82 82. Kambuni ya Ruiru Mabati Factory nĩ ĩmwe ya athondeki njorua a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwĩtia oda yaku tũcerere showroom-inĩ itũ mwena wa Ruiru taũni na no tũcerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.ruirumabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Okay, twi haha Matu witagwo Dhahabu Plains Phase 2. Phase 1 ni yathirire na tukaheana title deed ciothe ukaneana ciothe. Tourism guku ni ukirite na njira mikawa ni ĩrakwo, mikawa ni ĩrakwo muno to ni hakuhi na Thika town, ni hakuhi na Embu town, na ukenda guthii Garissa no guthii Garissa na Machakos ĩrĩ o haha, Machakos ĩrĩ o haha. Haya basi, rĩu nĩke ngwĩre Dhahabu Plains Phase 2 kwendia tũrendia no ti brot. Broti cia Dhahabu Plains Matu Phase 2 iria ũrambukaga na 170,000 rĩu ũraheo mweke wa kũbuku na 50,000 peke yake. Fan True huwa anapenda timu na roho yake yote. Fan True atafind njia za kuwatch game hata iwe nini. Fan True atafanya kitu chochote kuonyesha devotion kwa timu yake. Kuwa fan true ni kusupport timu yako kwa udi na uvumba, liwe liwalo. Juu kama una doubt timu yako, we si fan true. Mimi ni shabiki. Je, wewe? Rĩu no wĩgwatĩre plot thutha wa Simba Cement Nakuru City na thogora mwega wa 599,000. Tũhũrĩre thimũ 0723 032 522 kana ũtũme kiugo plot kũrĩ 21404. Highsop Properties Limited, a culture of trust. Harake, we, dereba tora tora ngari mbere. Niĩ njĩtagwo Mahesh Ruthira na hingagia ũrĩa ndauga. Nengera ũira na nĩ ngũne kĩrĩa ũrenda. Ndagĩka ĩmwe na nuthu ngĩhingũria maitho makwa ũguo. Ndahoya tu mũhe ndagĩka. We mũthuri ũyũ nĩ ndĩmũtungatĩire mĩaka mĩingĩ mũno. To protect your family from germs, use the power of Dettol's 1 cup full in your bathing water for your laundry, for surface cleaning, first aid, and to protect your family from up to 100 illness-causing germs. Be Dettol sure. Nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Ndurumeni. Tũgĩthiĩ na mbere, mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka no athiĩte na mbere kũhinyĩrĩria atĩ arenda gĩturwa kĩa mũnini wa Odinga tigiti-inĩ wa gwetha gĩturwa gĩa president na tigiti wa kĩama kĩa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja One Kenya Alliance. Kalonzo ũrĩa ũcemanĩtie na amemba a kĩama kĩu arĩa maratanya kũhũranĩra iturwa ngũrani augĩte atĩ nĩ mũkinyanĩru gũtirĩrĩra kĩoneki kĩa Odinga rita rĩa gatatũ. Said I'm going to support my brother Raila Odinga. Na wale wanaonijua mimi sirudi nyuma. Sirudi nyuma. Nitamuitishia Raila kura like I've never even done before. And this other matter about who is running mate, who is, should not worry you. There are some things that are obvious. Waelewe ile three-legged stool ambao tunazungumza, wajue ule mguu mmoja ndio huu hapa. Na katika sisi hapa leo tukienda mashinani, Raila tunamwambia ya kwamba sisi hapa tumeamua kwamba deputy president ni Stephen Kalonzo. Tusaidiane. Yule mnapingana na yeye sasa Yeye ndio atahakikisha kwamba sisi tumekuwa kwa serikali, because there's no point of Dr. Stephen Kalonzo Musyoka being a deputy president with no members. As in One Kenya, as the third leg of the Azimio One Kenya, we shall be insisting. It's not something we are even negotiating about. It goes without saying that if you don't name Kalonzo Musyoka deputy president, where will you get the Kamba votes from? How will you get the Eastern votes from? Where will you get the Rift Valley votes from? So, na kuma ciĩgiĩ ũteti tũingĩre ũgitĩri-inĩ kũrĩa komishina wa gĩtarũ kĩa irathĩro rĩa bũrũri Evans Achoki nĩ atabanĩtie mũcemanio na atongoria a Meru kwarĩrĩria mĩtaratara ya kũgacĩrithia thayũ mũhaka-inĩ wa Meru na Isiolo. Achoki augĩte thigari cia mũhohio nĩ cigũkorwo cikĩongererwo mũhaka-inĩ ũcio oro ũndũ ũmwe na ceceni cia borithi iria itarĩ na maobithaa a borithi aiganu. Njenga Wambui nĩwe wĩna ũhoro ũcio makĩria. Wagoku wa ũgitĩri mwena wa tigania ya irathĩro nĩguo ũcũngĩrĩirie komishona wa gĩtarũ kĩa irathĩro rĩa bũrũri atabanie mũcemanio na atongoria kaunti ya Meru makĩarĩrĩria mĩtaratara ya kũgacĩrithia ũgitĩri mũhaka-inĩ wa Meru na Isiolo kumana na ngucanio cia mahiũ. Vile vile pia tumekubaliana ya kwamba kuna zile police stations ambazo zinahitaji kuongezwa askari, tutaongeza askari. Wamesema hiyo request yetu ya kurudishiwa KPR inafanyiwa processing na hivi karibuni tutaweza kupata au KPR. Vile vile pia tumeangalia zile stations ambazo hazina magari, tutatafuta magari. Achoki augĩte kuongererwo kwa thigari cia mũhohio nĩ ĩmwe ya mĩtaratara ĩrĩa matabanĩtie gwethana na arĩa makoretwo makĩhithũkĩra aikari atigania na kũiya mahiũ mao gũkũ makĩmagera ngero. Naenda kukutana na machief na wale security teams wale kwa wanafanya kwa hiyo sehemu ili tuweze kuangalia shida iko wapi na jinsi ambavyo tunaweza kuweka amani ya kudumu katika hiyo sehemu. Na ndio tukasema sisi kama wabunge hatutanyamaza tena, lazima tuhusishwe mambo ya usalama. We have held a meeting discussing matter to do with this issue of security, and we have come up with resolutions and conclusions. Andũ atano ũmwe wao arĩ abithaa wa borithi nĩ marĩkĩtie kũragwo ngucanio-inĩ icio cia mahiũ, arĩithia makĩũrio metheme kũingĩria mahiũ mao kaunti ya Meru amu watho wa kũgiria mahiũ kuma kaunti iria irigainie na Meru ũrĩ oho. We issued a total ban for camels, cows, sheep and other animals not to come into Meru from the neighboring counties. Ngamia zikiingia kimakosa zishikwe zipelekwe kwa police station. Lakini ile tabia ya kukata ngamia hiyo pengine ndio inachangia haya maneno. Hao majambazi wanakuja wakifuata wanyama na wanakuja wanaingia pale kupiga watu pale kwa maduka pia. Ngiribotera Inooro TV njĩtagwo Njenga Wambui. Na tũrĩ hau ciĩgiĩ ũgitĩri, minista wa ũgitĩri ndagĩtarĩ Fred Matiang'i augĩte gũkinyĩria rĩu ndarĩ na ũndũ wa gũtũma rũhonge rwake rwa ũgitĩri rwĩcirĩrie kwaga gũkorwo na ngahĩha thutha wa ithurano cia mweri wa kanana. Matiang'i erĩte ateti arĩa marĩ na rĩciria rĩa kũhũthĩra nyanake gũtuthũra ngahĩha matikwĩrica guoko kwa watho. Wambui wa Macharia nĩwe wĩna riboti ĩyo makĩria. Akiaria thutha wa icera rĩa gũthũrima motungata rũhonge-inĩ rwa ũgitĩri wa iria-inĩ, minista wa ũgitĩri Fred Matiang'i augĩte honge cia ũgitĩri nĩ ciĩharĩrĩirie kũgitĩra bũrũri makĩria mahinda-inĩ maya ma gĩthurano. Thĩna wake mũnene nĩ ũrĩa ateti marakombora ikundi cia andũ a gũthiĩ mĩcemanio-inĩ yao, ũndũ ũrĩa arauga nĩguo ũracũngĩrĩria ngucanio iria ikoretwo ikĩonekana mĩcemanio-inĩ ya ũteti. We are prepared and ready to support the IEBC as they prepare to conduct the general elections. I think we are going to be peaceful. I do not have any reason to think otherwise, because we are engaged in constant, almost hour-to-hour consultations with colleagues across the country. Matiang'i oigĩte rũhonge rwa ũgitĩri nĩ rwĩharĩrĩirie kũnyitanĩra na komishoni ya ithurano gũtigĩrĩra bũrũri ũrĩ na thayũ mbere na thutha wa gĩthurano. Have a plain, straightforward, honest, sincere conversation in the country while this campaign period is going on, and then we will choose our leaders, and then we'll carry on with development. Because, you know, when all is said and done, I mean, elections come and go. The country is here, and the country will always be here. So the responsibility we have, all of us equally, is to ensure that our country remains peaceful during this period of time. Ciĩgiĩ kaunti ya Lamu kũrĩa gũkoretwo na kafyu kumana na ũhagũku wa ũgitĩri, Matiang'i oigĩte maabitha ministry-inĩ yake marĩ mũtaratara-inĩ wa gũthũrima ũrĩa maũndũ maikaire kuona kana kafyu ĩno nĩ ĩkweherio kana no ĩgũthiĩ na mbere. We will look at a review of the actions we took in Lamu to see whether A, we can actually lift the curfew, and B, life has become normal. We will take that decision when we sit together with the regional security team in Coast. Kafyu ĩno yekĩrirwo mweri-inĩ wa mwambĩrĩrio kumana na tharĩkĩra iria ciatigire andũ matanyihĩire 7 makuĩte na angĩ magĩcinĩrwo cikaro ciao. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia. Ngatho cia mwanya Wambui wa Macharia. Na tũgĩthiĩ na mbere, bengi ya Equity nĩ ĩheanĩte kana nĩ ĩkũheana mĩeke 10,000 ya gũthomithia arutwo arĩa maumĩte bamĩrĩ iria ciana cina arutwo marahetũkire kĩgeranio gĩa KCP no ciraremererwo nĩ mũrigo wa bithi ya thekondarĩ rungu rwa mũbango wa Wings to Fly. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa bengi ya Equity Ndagĩtarĩ James Mwangi augĩte atĩ namba ya arĩa mekũgunĩka nĩ yongererekete thutha wa ũnyitanĩri wa thirikari nene na bengi ya thĩ mũbango-inĩ ũyũ. Igongona rĩa kwarĩria arutwo a thukuru cia sekondari arĩa makoretwo rungu rwa mũbango wa kũrĩhĩrwo bithi nĩ bengi ya Equity rungu rwa mũbango wa Wings to Fly gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ. Nĩ igongona rĩtabanĩirio thukuru-inĩ wa anake wa Barisho kaunti-inĩ ya Kirinyaga, igongona rĩrĩa rĩkũhumbĩtwo riri nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa bengi ya Equity Ndagĩtarĩ James Mwangi. Nĩkuo tuma cukuru wa Barisho gũkũ Kirinyaga. Wiki ĩno na ĩno ĩngĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ kũrĩa ciana icio irathomithĩrio gũciarĩria. No nyende gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa member na customers a Equity gũtũhe mweke ũcio wa kũrora ciana cia ndigwa thĩinĩ wa bũrũri witũ. Rĩu tũkinyĩtie ciana 37,000. Kũringana na Mwangi, mwaka-inĩ ũyũ magũkorwo makĩheana mĩeke 10,000 kũrĩ arutwo arĩa marekire kĩgeranio gĩa KCP na maumĩte bamĩrĩ iria itehotete rungu rwa mũbango ũyũ wa Wings to Fly. Na kwoguo mwaka ũyũ nĩ tũkũheana scholarship 10,000 na mwaka ũyũ ũngĩ ũkĩte scholarship 10,000, ciothe ikinyie scholarship iria tũheanĩte under Equity Scholarships Program ciana 57,000. Mwangi nĩongereire atĩ mũbango ũkinyanĩire thutha wa thirikari na bengi nene ya thĩ kũũhũra njeki. Oho Mwangi nĩacakaĩte kuongerereka kwa namba ya arutwo arĩa marabatara ũteithio ũyũ, ĩndĩ mĩeke yao ĩgakundera, na aroria aciari arĩa ciana ciao itekuona mĩeke mecitware thukuru-inĩ cia thirikari kũrĩa marĩhi marĩ thĩ gũtigĩrĩra gũtirĩ kĩroto kĩa mũrutwo ona ũmwe gĩkorĩra thĩ. Thirikari itũ nĩ yatuire gĩthomo kĩa day schools free, na koguo no njuge ciana icio mũndũ ũtakũhota kũmarĩhĩra cukuru ya boarding, arĩa tũtakũhota kuoya matwarwo cukuru cia day. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma cukuru-inĩ wa anake wa Barisho kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. Na tũgĩcokereria thĩinĩ wa tabarĩra ya Ndurumeni, tũrarĩrĩria meharĩria ma bajeti na ũnyihu wa maguta. Rĩu no wĩgwatĩre plot thutha wa Simba Cement Nakuru City na thogora mwega wa 599,000. Tũhũrĩre thimũ 0723 032 522 kana ũtũme kiugo plot kũrĩ 21404. Highsop Properties Limited, a culture of trust. Atĩ wauga ndũkũrĩma fertilizer ĩna goro. Kaĩ ũtaiguĩte Mazao Flourish Fertilizer kuma Real IPM? Nĩ fertilizer ya maĩ ĩthondeketwo na indo cia kĩmerera na ĩteithagĩrĩria mũmera na mĩri gũkũra wega na njĩra ya kuongerera nutrients cia bata tĩri-inĩ. Mazao Flourish yongagĩrĩra maciaro maku na gĩcunjĩ kĩa 25 harĩ igana na ĩhũthĩkaga harĩ mĩmera yothe. Wĩke wĩgũrĩre Mazao Flourish Fertilizer Agrovet ĩgũkuhĩrĩirie na thogora mũbacĩrĩre na wĩgĩre na kanya ga kwĩhotanĩra mbombo. Thimũ nĩ 0725 806086. Ndũmĩrĩri ĩno wareherwo nĩ Real IPM hamwe na European Union, Slovak Aid, Agrify Kenya Challenge Fund na Self Help Africa. trust Sunlight 2-in-1 washing powder to give my clothes a sensational clean and an uplifting fragrance. Okay, bye-bye. Bye. Ndio hata nikiendesha truck yangu, nikirudi home, nguo zangu bado zinanukia poa sana. Sunlight. More than you expect. Happy Easter Holiday! Gũra broti gwa Top Care ũraheo mbũri me thutha wa kwendia phase 1, 2 nginya phase 22. Rĩu kwĩna phase 23 ĩrĩa ĩ ndagĩka 10 tu kuma Thika Super Highway. Broti ici nĩ kũndũ kũiria wega nao neighbors makinyire tene naguo thogora rĩ nengera kanyamũ kau nĩ gũtinangia nginya 695,000 shillings only. Tũcerera Ruiru Town, Greek Towers, first floor, kana ũtũhũrĩre thimũ namba nĩyo 0748 705 405. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Nyandarua nĩ tũthĩnĩkĩte mũno. Indo citũ cingĩraga mĩhuko ya andũ no kũrĩo irarĩo. Arĩa twatũmire matũrorere nao no gũcũnga ikĩrĩo. Nyandarua ĩrabatara seneta wĩna maigutha, seneta wĩna kĩo, seneta wĩna mayũ. Ũkũhota kũrora indo cia Nyandarua agacikũrĩra maitho itikarĩo. Nĩkĩo niĩ John Mũhĩa wa Methu ndĩrutĩte ngĩkũhoya kura yaku ya seneta wa kaunti ya Nyandarua. Tũrore indo citũ, tũtigĩrĩre gũtirĩ kĩndũ kĩahũthĩka ũrĩa gĩtabatiĩ. Nĩkĩo tũrauga seneta ũrĩa wagĩrĩire mũno Nyandarua nĩ Methu, ũguo ithuothe tuge kaba Methu. Nyandarua County yothe tũrathura Senator Methu. John Mũhĩa wa Methu, kaba Methu. Amukira ngeithi ciakwa ritwa riakwa ni Janet kuma Ukwale City Developers Limited. Umuthi njukite ukurehera ndeto njega makiria ni amu tukurehire clearance offer ya mugunda wa Muthara Green Acres ariguo wi kilomita 9 tu kuma barabara ya Thika Super Highway. Tugatinagia icunjĩ cia 40 by 80 naho ningĩ tugacoka tugatinagia thogora witũ kumagia 550 nginyagia 350 kana ũngĩkĩenda 350,000. Kwĩgwatĩra mweke ũyũ nĩ ũndũ raithi mũno nĩ amu ũndũ ũrabatara tu nĩ gũtũtũmĩra SMS ya kiugo Muthara ũtũme kũrĩ 23934 o rĩngĩ nĩ kiugo Muthara utume kuri 23934. Rika tukoragwo na site visits o muthenya citari marihi. Wigwatire mweke uyu wa kwigwatira buroti mwena uyu wa Kiambu. City Developers Limited, securing your future. Mambo ni double double on Shabiki.com. Make your first deposit and get 100% welcome bonus on Kenya's most preferred gaming platform. Kuwa Shabiki. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 305. Shabiki.com. Ndĩ mũkenu mũno we nĩ wetĩkĩra atĩ ũkoragwo wendete Karani Prita nĩkĩ ũtaranjĩraga mbere. Uma ũmũthĩ wambĩrĩrie kũrũmbũiya Prita na wambĩrĩrie gwĩciria ũhoro wa Prithvi mena Prita no ti Karani na Prita. Niĩ ndirĩ mũndũ ũcio mũreciria, ndirĩ Raj, no harĩa tũhanaine nake nĩ ũrahĩtia mũnene. Nĩkĩ ũtanagweta rĩtwa rĩngĩ? Wazazi, watoi na maithu wetu, don't be fooled. Get cyber smart and enjoy safe entertainment and education online. The Communications Authority of Kenya. Mawasiliano kwetu, nguvu kwako. Mohoro mekĩkaga o mũthenya kũndũ guothe mathaa mothe. No njeterere kwĩrorera na gũthoma kana nduĩke ũmwe wa kũmemerekia. Ngĩtũmĩra thimũ na Citizen Digital App, niĩ ndĩ Wananchi Reporter. Mohoro ma gũcanjamũra meyumĩria hakuhĩ na niĩ, ngahũra mbica na video ngekĩra thĩinĩ wa app. Na tamenya mbica kana video yacagũrwo ngegwatĩra ciringi 1,000 na rũgano rwakwa rũkamemerekio gĩcunjĩ-inĩ kĩa Wananchi Reporting thĩinĩ wa Citizen Digital App. Ndũgatuĩke mũira wa mohoro, tuĩka mũmemerekia. Wĩgwatĩre Citizen Digital App na ũtũme rũgano rwaku kũrĩ Wananchi Reporting ũmũthĩ. Citizen Digital. Nĩ tabarĩra ĩiyũirwo nĩ mwago. Ũgathikĩrĩria thamiri yaku ũgecagũrĩra kĩrĩa ũkwenda. Oe mbeca kana mbaca. Ũkageria mũnyaka waku. Ũngĩrĩa fridge. Ĩkaĩ cingiuma ingĩrĩa Critical. Amwe makehĩngĩca. Ndarega 2000 ndarĩa hang. Greta. Na arĩa angĩ makahotana. Yes, fridge. Woo, Jesus is Lord TV. Nĩ tabarĩra ya geria mũnyaka. Mũnyaka waku ndũĩ harĩa ũrĩ. Ĩrĩa ĩrĩgũkagĩra o mũthenya wa Juma thaa 2:30 cia hwaĩ-inĩ thĩinĩ wa Inoro TV. Nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Ndurumeni nĩ ceceni ya Inoro TV. Twĩna mũgeni witũ Martin Choba, nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa Petroleum Outlets Association of Kenya, na nyingĩ no ohĩgĩire maũndũ megiĩ kĩgĩna, koguo nĩ njũĩ no tũgũkorwo tũgĩkĩarĩrĩria maũndũ maingĩ mũno. Karibu sana Martin, geithia eroreri hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Ndakũgeithia mũno mwĩroreri wa Inoro TV. Nĩ thengio nĩ gũtwarana na Inoro na gũkinya tabarĩra ĩno ya Ndurumeni harĩa ĩkinyĩte. Nyitanĩra na inyuĩ na ithuĩ nĩgetha tũgerie kwaria ndeto iria cikoniĩ maũndũ marĩa makoretwo kuo wiki ĩno tũkoretwo tũkĩona maguta magĩte. Tũgerie gwetha kwaria tũmenye gĩtũmi na tũkinyie mbara nginyo nĩgetha tũmenye harĩa tumĩte na harĩa tũrĩ na harĩa tũrorete. Nĩ wiki igĩrĩ cikoretwo ciĩ nditũ mũno. Ta rĩu niĩ ngiuma wĩra ũtukũ, nyumaga gũkũ kĩndũ thaa 7 cia ũtukũ, rĩrĩa tũrakĩrĩkĩrĩria tabarĩra ya kera, na o kũrĩa ndathiĩ ũgakora petrol station ciyũrĩte, na nĩ ũtukũ gatagatĩ, petrol ciyũrĩte. Andũ aingĩ magakĩyũria nĩkĩ gĩkoretwo gĩgĩthiĩ na mbere. Nĩ njũĩ nĩ mwatire na mĩcemanio mĩingĩ mũno. Nĩ ndona ona mũndũ ũgwĩtwo Right Honorable Raila Odinga ningĩ nĩ wagwĩtanĩte mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ tũkwarĩtie na PS anja nĩ mathiĩ Mombatha no muma onake, na no ũrĩtwĩra rĩrĩa tũraigua gũgĩtuĩka atĩ kwĩna maguta thĩinĩ wa pipeline, atĩ maguta ma kũigana atĩ mweri ũmwe na nuthu. Ũũ nĩ kuga atĩa? Nĩkĩ gĩkoretwo gĩkĩrĩa kĩrĩa kĩngĩ? Maguta morĩte nĩkĩ? Na oro rĩu no tũrona petrol station ciyũrĩte. Kũhana atĩa Martin? Rĩu rĩ, Njenga witũ rĩ, maguta thĩinĩ wa bũrũri nĩ mamekuo, na reke ngwambĩrĩrie njoke thutha hanini nĩgetha ngwĩre thĩna ũyũ witũ harĩa umĩte. Thĩna ũyũ witũ umĩte mbara ĩno ĩkoretwo Ukraine rĩ, nĩ part and parcel ya kĩrĩa kĩrehete thĩna wa maguta, no tiyo main issue. Ũndũ ũrĩa mũnene thĩinĩ wa biacara ya maguta rĩ, o mweri o mweri rĩ, nĩ kũrĩ thogora ũrĩa ũneanagwo nĩ andũ metagwo EPRA, na thogora ũcio ũheanagwo o mweri 14, o mweri o mweri, na nĩ Act of Parliament yugĩte ũguo. Kũrĩ mweri wa kana, mweri mwaka mũthiru rĩ, thirikari nĩ yarorire ĩkĩona bei cia maguta cia thĩ cithiĩte cikĩambataga, na nĩ irakinya handũ igatũma thogora wa mũtũrĩre wambate mũno. Na hau nĩho thirikari yokire na idea ya gwĩciria atĩ no magerie gwĩkĩra cushion kana kĩndũ gĩa kũrigĩrĩria mwananchi ahũrwo nĩ thogora wa maguta ũrĩa ũhana nja. He kĩndũ twekĩrire 2020 gĩekĩrirwo nĩ thirikari ĩtagwo Fuel Development Levy. Yatũraga ĩ mang'otore mana, ĩgĩtwarwo ciringi 5 na mang'otore mana. Wĩra wa mbeca icio rĩ, nĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa na external shocks kana rĩrĩa kwagĩa na maũndũ maritũ marakora industry ya maguta mataumĩte gũkũ gwitũ rĩ, marĩa mangĩtũma thogora wa maguta wambate ũreme gũkinyĩrĩka rĩ, atĩ thirikari nĩ ĩrĩhũthagĩra kĩgĩna kĩu kũgũithagũithia bei nĩgetha mwananchi ũrĩa ũranyua maguta kũrĩa nja rĩ ndagakinyĩrĩrwo nĩ nĩ shock ĩyo. Rĩu mbeca kĩrĩa nĩgetha gũthondekwo thogora ũcio, nĩgetha gũthondekwo kaũndũ kau rĩ, nĩgetha mwananchi atuĩke defended rĩ, thirikari nĩ yokire na ĩyo tũmĩtaga subsidy, atĩ handũ ha ciringi akorwo tuma tũrĩhe ciringi 120, ta rĩu twagĩrĩirwo kũrĩha super 155 mbombo-inĩ, no thirikari ĩkarĩha andũ arĩa marutaga maguta nja ciringi 20 nĩgetha Njenga akĩinũka arĩhe 135. Handũ ha ciringi 155. Na harĩa mbeca-inĩ iria cia fuel Niho thirikari icokaga ĩkaruta mbeca icio hau nigetha ciũke ikave, tondũ nake mũndũ ũrĩa ũragĩra maguta maya nja rĩ, nĩ kambuni na ĩgũkũ nĩ ũndũ wa wĩra, no nginya rĩcokerio mbeca icio. So thirikari no nginya ĩrĩka mathabu mau ma kũ balance. No rĩu hagĩthondekwo watho ũcio rĩ, kana hagĩthondekwo ngirimiti ĩyo rĩ, he kĩndũ kĩarĩ ho gĩetagwo, ona ũguo EPRA ĩheanaga yugaga thogora ũrĩa ũkwendio nja, nĩ kwarĩ thogora ũngĩ wĩtagwo wa wholesaler, kũrĩa andũ arĩa magũraga maguta me maingĩ magatwara mwĩmuto kwĩ mũndũ wendagia mbombo ĩmwe harĩa yendagĩria nduthi bikibiki. Gũtirĩ gĩcagi thĩinĩ wa Kenya gĩtakoragwo na andũ acio, na mũndũ ũcio agũraga agatwara maguta kũu. Akĩmatwara kũu rĩ, mekwendio o ũrĩa EPRA yugire, o ũrĩa kambuni iria nene nacio cirendia. Mũndũ ũcio nĩ akoragwo agitĩirwo. Kambuni ici nene cikerwo atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ ũkĩmwenderia maguta ma wholesale rĩ, ũmwenderie na ciringi 128 nigetha nake endie 135, kana ũmwenderie na 130 nigetha endie 135. Nĩ agitĩirwo kĩ kamajini kau. No tondũ wa dynamics icio cia subsidy rĩ, nĩ kwaremire atĩ nyamũ kanyamũ kau nĩ gagũikara, na kau gakĩehera. Kanyamũ kau rĩrĩa keherire rĩ, nĩko gatũcũngĩrĩirie kwaritũha mũno thoko ya nja. Nao aya margin ciao kana kĩrĩa monaga makambuni maya manene marehaga maguta, kĩrĩa monaga gĩgathiĩ kĩritũhĩte kĩnyihĩte, na gwacoka gwakorwo thirikari nĩ ũndũ wa mĩbango yao ya gũcokeria andũ mbeca na budget na kĩ, nĩ ĩracererwo kũnengera makambuni maya mbeca rĩrĩa ciagĩrĩire. So magabocwo mathiĩ bengi kana mathiĩ kũndũ kũngĩ gwetha mbeca nĩgetha marehe maguta, na nĩo akĩmenya wathiĩ gwetha mbeca na kũu nĩ kũrĩ kĩndũ kĩrĩa twĩtaga cost of financing. So kambuni icio igakorwo nĩ ira incur kana nĩ iragĩa na mathirĩ manene, so makaremwo nĩ gũtũhe ithuĩ twĩ andũ arĩa twĩtagwo non franchised, makaremwo nĩ gũtũhe margin ĩrĩa maratũheaga. Koguo rĩu makamwenderia rĩu na thogora wĩ igũrũ. Magatwenderia na thogora wĩ igũrũ. Hivi kwamba tũrakinyire handũ ciumia ta 2 thiru kana 3, marakinya handũ atĩ ũrĩa merĩtwo mendie mbombo-inĩ nĩguo marenderia mũndũ ũrĩa ũrĩthiĩ kwendia na kũrĩa nja. Rĩu thĩna ndũkĩrĩ hau. Thĩna wĩrĩ atĩrĩrĩ, andũ aya twĩtagwo mwĩroreri, ndinamwĩra rĩtwa, njĩtagwo Martin Shomba na ngoragwo ndĩ chairman wa kĩama kĩa andũ arĩa mendagia maguta matarĩ na marĩtwa maya ma brand ici nene. Koguo rĩu tweherie vetro ici. Tweherie vetro ici twĩtaga Shell, Total, Rubis, marĩtwa mau manene. He mũndũ na gũtirĩ gĩcagi, ndakwĩra gũtirĩ gĩcagi tarĩ mũndũ ũcio. Wa gwitũ. Mũndũ ũrĩa Wa gwitũ etagwo Vita wa Bas, maguta. Vita wa maguta. Na andũ nĩ moĩ Cege wa maguta. Mũndũ ũcio wendagia maguta hau rĩ, ũcio nĩwe ũranaga economy ya gĩcagi, economy ya bikibiki, economy ya boda boda, economy ya mũndũ wĩtagwo Probox na Sienta na tu Chevrolet turia tukoragwo kandĩkĩtwo nĩ mahoya manyu. Nĩwona gakari kau, gakari kau gatiumĩraga taũni, no ke wĩra karutaga mũritũ mũno kũu gĩcagi-inĩ. Na andũ acio a nduthi rĩ, nĩo mateng'eragia indo kũu, na andũ a Probox nĩo matwaraga rĩu andũ taũni, matatũ iria ingĩ nĩ ciagire wĩra. So mũndũ ũyũ ũrendia maguta maya, athiĩ kwendia na ndarĩ na margin rĩ, athiĩ kwenderia andũ arĩa agakinya handũ tondũ agũra maguta ciringi 135 kũrĩa depot Nairobi, na atwara maguta maya Meru kũndũ gwĩtagwo Marimanti, na ekwo transport nĩ ciringi 4 kuma haha gũthiĩ Meru, maguta macio moka 139. Acoke nĩ ena overheads kana mahũthĩro ma petro ĩyo yake, nĩ andĩkĩte aruti a wĩra, nĩ kũrĩ thitima, nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ, na maguta nĩ marĩ losses. Mũndũ ũcio akinya kũu rĩ, egũbocwo endie ũrĩa EPRA yugĩte, tondũ naguo ũngĩaga kwendia ũguo rĩ, nĩ wauna watho wa kĩ wa EPRA. So mũndũ ũcio agekora handũ hahinyĩrĩrĩku mũno, agakinya handũ akona nĩ athiĩ loss mũthenya wa mbere, tondũ nĩ areira maũndũ no makwagĩra wiki ya kerĩ, wiki ya gatatũ agakorwo ndarĩ handũ angĩhotana, tondũ ndarĩ na hinya mũingĩ rĩ, agatiria kĩ mĩrango. Rĩu kĩrĩa kĩracũngĩrĩire thĩna ũyũ ũronire mũthenya ũngĩ rĩ, nĩ atĩ andũ acio ithuĩ twendagia maguta macio rĩ, tũ constitutaga 40% upwards of 40% ya maguta mothe marĩa mendagio thĩinĩ wa Kenya. Tondũ kambuni ici nene cikoragwo mataũni-inĩ, no na kũu nja maguta marĩa mothe manyuagwo na kũu icagi-inĩ nĩ ithuĩ tũtwaraga. So twahinga rĩ, gũgũthiĩ atĩa Njenga? Mũndũ ũcio wĩ kũu gĩcagi kĩu rĩ, egũteng'era taũni Niĩ gwitũ gwĩtagwo Kangaita. Na nĩ igũrũ rĩa Kĩrũgũya, kilomita ta 12 kuma Kĩrũgũya, nĩkuo mũtitũ-inĩ. He mũndũ wendagia maguta hau na mbombo ĩmwe wendagia maguta ma super. Rĩrĩa bikibiki yaga maguta hau Kĩrũgũya rĩ, hau Kangaita rĩ, ĩgũikũrũka Kĩrũgũya, Kĩrĩnyaga ta kaunti rĩ, ĩna tu tũcagi tũu ta Kangaita tũingĩ mũno, na tuothe tondũ twendagio maguta nĩ andũ aya maga rĩ, othe nĩ mahinga. Mahinga rĩ, gũgũthiĩ atĩa Kĩrũgũya taũni? Andũ acio othe megũthiĩ harĩa station ya Toto kana ya Shell kana ya Rubis, no tondũ wa ũingĩ wao na ũrĩa mahana, matingĩtuĩka managed kwenderio maguta, tondũ kila mũndũ nĩ arenda. Na ũndũ ũcio nĩ wa create perception atĩrĩrĩ, gũtirĩ na maguta, kwĩna wagi, kwĩna wagi wa maguta. Na nĩma kwĩna wagi wa maguta, tondũ rĩrĩ, mũndũ ũyũ wa Shell kana wa Toto ũcio wĩ Kĩrũgũya rĩ, endagia maguta rita rĩngĩ 10,000 na mĩthenya 3, rita 10,000, no rĩu aciendia na ithaa kana mathaa mau. So onake atigwo atarĩ ona atarĩ maguta. So tukiuga gũtirĩ maguta rĩ, nĩ ũhoro wa magũtirĩ magu. Koguo in essence ũrauga maguta mekuo, nĩ goro. Maguta mekuo. Rĩu kũrĩa pipeline, waigua mũthuri ũcio ũgwĩtwo Macharia ũrĩa ũrũgamĩrĩire kuu akiuga kwĩna maguta rĩ, ũhoro wa ma nĩ atĩ kwĩna maguta. No rĩu thĩna ũngĩ nĩ atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ wa haro ĩno ĩrahapenire mũthenya ũngĩ rĩ, thogora wa maguta nĩ oscillatĩte, ũgathiĩ ĩgũcenjia mũno, no kambata o rĩmwe, atĩ maguta tũrendagia mũthenya ũngĩ maragũragwo dola 92, marathiĩ nginya dola 138. Difference ĩyo ya maguta mau nĩ nyingĩ mũno. Na difference ĩyo yoka rĩ, maguta ũrĩa mokaga Kenya rĩ, mokaga o wiki, nĩ gũkaga meri cigana ũna. Na EPRA nĩgetha ĩheane thogora rĩ, ĩkaga average ya maguta marĩa mokĩte mweri ũcio, magekwo average nĩgetha makahota kũheana kĩ thogora ũrĩa ũkwendio maguta. Rĩu average ya thikũ iria tũkoretwo cio itarĩ kũraihu rĩ, igoka igũrũ mũno, tondũ ta rĩu ũmũthĩ kũngĩtuĩka maguta nĩ makwendio nja, nĩ makwendio, magĩrĩirwo nĩ kuma kĩndũ ciringi 175, maguta marĩa me pipeline. Mangĩendio rĩu na thogora Ĩĩ, ũtarĩ mangĩendio. cushioned nĩ thirikari. Ĩĩ. No rĩu rĩ, thogora ũrĩa cushioned nĩ thirikari rĩ, ũrauga 135, so hena difference ya hakuhĩ ciringi 40. Nĩ mũndũ ũrĩa nake ũrehaga maguta kuma nja rĩ, ena guoya, tondũ thogora ũthondekagwo mweri 14 rĩ, angĩenderia haha gatagatĩ rĩ, mweri 14 ũtakinyĩte rĩ, na nderĩtwo nĩ thirikari, ndahetwo undertaking, ndahetwo marũa ma kũmwĩra endia maguta maya, mbeca icio ciringi 40 rĩ, nĩ ngagũcokeria. Koguo rĩu endia na thogora ũyũ. Endia na thogora ũyũ. Rĩu mũndũ ũcio nake ena guoya wa kũruta maguta make matangi-inĩ atwenderie, tondũ ndoĩ kana gũgĩkinya mweri 14 Koguo nake rĩ, akanyita nĩ agacokerio. Rĩu mũndũ ũyũ maguta make rĩ, araremwo nĩ kũmaruta nja, nĩ ũndũ nĩ aretigĩra atĩ mweri 14 gwakinya, ndoĩ, ndarĩ na surety kana nĩ agacokerio mbeca kana ndagacoke. So thĩna ũrĩa twĩ naguo nĩ atĩrĩrĩ, twĩna matangi maihũru. Actually, ona tũngĩikara wiki ta rĩu, tũngĩikara kara maguta matakũrutwo rĩ, meri iria ciroka nĩ kwaga ingĩaga gwa gũita. No nake mũndũ ũyũ ndangĩhota kũrehe maguta mau haha nja mĩthenya ĩno twatigio. Mũthĩ nĩ mweri 7. Tũtaninĩte Gwatigara thikũ ingĩ 7. Ingĩ 7, nĩgetha andũ acio merwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo EPRA, ũrĩa ũhetwo wĩigĩrĩrĩki thĩinĩ wa bũrũri wa kũheana mbei cia maguta, amere atĩrĩrĩ, maguta mau endiai na thogora ũyũ, nĩ tondũ in consultation na ministry na treasury na kĩrĩ, nĩ tuona atĩ nĩ tũkamũcokeria mbeca ici, tondũ tũtirenda mwananchi arĩhe thogora wa 175 kana 160 kĩndũ ũrĩa ũngĩkorwo kuo. So hau nĩho thĩna ũrĩa twĩnaguo rĩ, atĩ nginya gũkinya ũmũthĩ kĩroko, andũ acio me twĩtaga non franchised kana andũ acio matarĩ na marĩtwa matirĩ na maguta. Na nĩguo twakorwo tũkĩaria na mũthenya ũngĩ, ndĩrarĩ o gũkũ station-inĩ ĩno sister yanyu, na ndĩrageria gũtarĩria andũ, ndĩramera atĩ andũ arĩa me thĩinĩ wa harĩa haramĩkwo decision, njĩra ĩrĩa hũthũ mũno ya kũnina thĩna ũyũ twĩnaguo nĩ mũndũ ũcio vita wa maguta etĩkĩrio ahe ũrĩa egũfacilitatwo one maguta na mone ena kĩndũ kĩratigara, nĩgetha ahote kwendia, tondũ endia icagi-inĩ icio rĩ, endia icagi-inĩ icio maguta kũrĩa taũni, gũtigũkorwo na pressure. Andũ arĩa endagĩria nĩ ekũmenderia, na kũrĩa andũ arĩa magũraga taũni makũgũra, na kuma na thĩna ũcio ũgũthiĩ ũthirĩte. Na thĩna ũcio nĩ mũru mũno na gũkũ twĩtaga Western Kenya, Tondũ he hĩndĩ rĩrĩa kwarĩ na thĩna, kwarĩ na ũkora mũingĩ mũno wa maguta rĩ, kambuni nyingĩ cia maguta nĩ ciorire Western Kenya tondũ matiahotaga kwendia na ha na kũrĩa border-inĩ. Na rĩu ti nyingĩ mũno. So andũ arĩa aingĩ mũno nĩ aya matarĩ marĩtwa. Na nĩwona nĩ maga maguta. Rĩu magoka taũni-inĩ na hinya mũingĩ mũno. Na ũndũ ũcio rĩu ndũngĩthira. Koguo ngirimiti ĩno ĩho gwa kahinda gaka. Ũratua nĩ karembeko tu. Rĩu ngirimiti ĩno ya bei. Ĩno ya bei tondũ rĩu kwa kahinda gaka rĩ nĩ tũrona haya nĩ mauga maguta nĩ makĩanjĩrĩria gũka. Na nĩ tũrona pipeline nao makiuga ĩ na maguta marĩa me thĩinĩ wa matangi maitũ nĩ megũtũtwara kĩndũ mweri ũmwe na nuthu. Nĩ ma. Nĩ andũ maguta maya mekuma andũ metereirie mweri 14 kana nĩ ngirimi nĩ agreement ĩrĩkũ mũingĩrana nayo na thirikari na stakeholders arĩa angĩ? Rĩu harĩa twaria ũmũthĩ, ũmũthĩ nĩ tũkoretwo tũkĩaria na PS mũno ũrĩa tũngĩhota kweheria thĩna ũcio wĩho thaa ici. Na no nyende kũmũcokeria ngatho tondũ nĩ wega kũheana ngatho kũrĩa ciagĩrĩire, tondũ nĩ mũndũ accessible, nĩ mũndũ ũrahota kuona hĩndĩ ĩrĩa ũrenda na akageria gũgũtarĩria mathĩna marĩa mekuo. Na ũmũthĩ nĩ tũikarire thĩ mũno twĩna stakeholders na twĩna andũ angĩ a industry. Na twathiĩ twaikara thĩ rĩ, twageria kwaria nake na kũmwĩra ũrĩa ithuĩ tũrona kũngĩthiĩ. Na niĩ ndĩ ta chairman wa kĩama kĩu rĩ, nĩngeririe kũmwĩra na athikĩrĩria atĩ tũtangĩona maguta andũ aya metagwo non-franchised matangĩona maguta rĩ, gũtirĩ hĩndĩ thĩna ũcio ũngĩthira. So ũrĩa PS andatĩkire kana atwĩrire tondũ nĩakĩgeririe kwaria na andũ tũrĩ o hau rĩ, nĩaririe na andũ aya mendagia maguta na mera thirikari nĩ kũma consider mamenye ũrĩa marore maguta marĩa mangĩhota kũrekereria. Ona kwĩna constraints icio kwĩna cio rĩ, magerie maguta marĩa mangĩhota kũrekereria gwĩ thoko ya andũ aya matarĩ na marĩtwa manene nĩgetha mahote gũserve andũ acio marĩ icagi-inĩ, tondũ andũ acio mona maguta thĩna ũyũ gũkũ kũngĩ nĩ gwathira. No ririkane nĩ atĩ kwĩna makĩria ya ũguo maguta maya nĩ mararĩma na kwĩna industry irarani na ndithũrũ. So akorwo nĩ kũrĩ kĩganda kĩrĩ kũrĩa gwitũ kĩrĩ Nyaga na kĩthanagwo na ndithũrũ nĩ kĩrũgamu. So nĩgetha thĩna ũcio ũthire rĩ, nĩageririe kwaria na kĩrĩa makambuni na ndatiga mena mĩbango ĩyo na makĩandĩkanĩra marũa atĩ kambuni cigerie kuona ingĩruta maguta maigana atĩa. Na twakĩrĩkanĩra atĩ gũgĩkinya rũciũ kĩroko nĩ tũgũkorwo tũkĩmenya nĩ atĩa kũgwĩkwo nĩgetha na tũgũkorwo tũkĩheo maguta maigana atĩa nĩ kambuni iria nĩgetha nacio tondũ no nginya nacio cibatare kũheo kĩndũ kĩandĩke. Rĩu thirikari nĩ ĩgwĩka maũndũ macio nĩgetha ithuĩ magerie gũtũhe maguta tondũ thĩna witũ ũrĩa mũnene ti process nĩ tũgeto kuona maguta tũhote kwenderia andũ aitũ. Ndĩrona ciũria nyingĩ mũno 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 na kĩmwe gĩa ciũria iria ngũmenyaga no nginyagia kĩrĩũrio mũthenya ũmũthĩ nĩ andũ nĩ njũĩ no nginyagia mangĩũria Njenga ũrĩa mũthuri ũcio maguta ma Turukana mathire kũ na nũ mendagia. Kĩu nĩ ngũmenyaga definitely no nginyagia andũ nĩ mangĩakĩũria. Nĩ ndĩrona andũ makĩũria please tũtarĩrie kĩrĩa kĩratũma maguta moganda mahĩtũkagĩra o gũkũ gwitũ nyingĩ mathiĩ kũrĩa kwao gwatuĩka mena raithi ona gũkĩra ma gũkũ gwitũ. No ngũkĩenda ona hanini tũkorwo tũkĩingĩra nginya thĩinĩ wa budget ya mũthenya wa rũciũ. Inyuĩ mwĩta onjoria tondũ mũkĩrĩ rĩu thĩinĩ wa onjoria nĩ inyuĩ mũragũra maguta maya. Budget ici budget ĩno nĩ maũndũ marĩkũ mũrarora? No reke twanjĩrĩrie ona ici na ciũria ici. Rĩu rĩ nyambe njokie kĩu gĩa Turukana. Maguta maya tuonire gũkũ gwitũ Turukana rĩ, maguta macio maheirwo kambuni ya iria ciĩtaga exploration na maguta maitũ matikinyĩte stage ĩrĩa twĩtaga commercial. Tondũ twĩna maguta matienjagwo njĩre mũthikĩrĩria tondũ no wega gũgĩtarĩria na nĩ njũĩ aingĩ nĩ moĩ no nĩ kũrĩ matoĩ. Maguta makĩenjwo irima matienjagwo me maguta ũngĩkĩra ngari ĩthiĩ na andũ aingĩ matiũĩ ũguo. Maguta maumaga me kĩndũ twĩtaga crude, kĩndũ kĩhana gĩcũrũ na nĩ mathiaga gũtemengwo nĩgetha tondũ nĩ maumaga indo nyingĩ mũno mũno mũno, mamwe maumaga nginya rangi wa iratũ o kuma maguta-inĩ na maumaga nĩmo mauma crude ĩyo nĩyo yumaga betũrũ ĩkauma dithũrũ, kerosene, maguta ma ndege ĩikũrũkĩte ũguo indo nyingĩ mũno. Na thĩinĩ wa Kenya rĩ, tene nĩ twarĩ na pipeline Nĩ twarĩ na refinery, no refinery itũ rĩ, nĩ iria ciarĩ ngũrũ, ndĩngĩtinangia maguta marĩa maroneka ũmũthĩ na matuĩke profitable, tondũ refinery ĩrĩa ĩrendeka ũmũthĩ rĩ, nĩ refinery ĩrendwo ĩtinangie maguta maume indo nyingĩ mũno cia kwendia nĩgetha kũgĩe value. Rĩu maguta marĩa me gũkũ rĩ, no mathire bũrũri ũngĩ, mathiĩ mathambio, mũcoke mũreherwo. Cost ĩyo ya kũmatwara na macokio Na rĩ, gũcokia. Nĩ nene mũno mũno mũno. Na maguta maya tugire ti commercially viable, matirarutwo volume ĩngĩtũma atĩ no matwarwo na moke na makorwo mena economy ya scale ya gũtũma twendie maguta mau. Na besides, thĩinĩ wa maũndũ macio rĩ, tũtiĩtigĩte stage ĩrĩa ya exploration, tũrĩ o hau, tũtirĩ tũrambĩrĩria kũruta maguta marĩa metagwo commercial, for commercial purposes. So no nyende mũthikĩrĩria aere o hau atĩ tũtirĩ tu nĩ ma kwĩna maguta Kenya, no production kana kũmaruta na kũmaciarithia nĩgetha matuĩke no maingĩre ngari, ũhoti ũcio ndũrĩ ũrakinyanĩra gũkũ. Ĩĩ. Aingĩ matindaga makĩũria maguta tũrona haha ma export mahĩtũkĩire gũkũ, magĩthiĩ mabũrũri marĩa mangĩ, makaigua mabũrũri marĩa mangĩ maguta mena raithi, no gũkũ wacoka ũgakora naguo thogora no ũrathiĩ wambatĩrĩte. Rĩu harĩa ũrĩa ingĩenda kuga nĩ atĩrĩrĩ, ũmũthĩ tũngĩaria ũhoro wa ũmũthĩ rĩ, maguta mabũrũri marĩa matũrigicĩirie, tiga nĩ bũrũri wa Tanzania, na ndingĩkĩheana ũhoro ũcio biũ tondũ ndiũĩ wega, mabũrũri ta Rwanda maguta me kĩndũ 172, bũrũri ta Uganda maguta ngwĩciria me kĩndũ between 168 na 170 kĩndũ, mabũrũri thaa ici South Africa me hakuhĩ 200 ma kĩndũ. Ũmũthĩ rĩu tiga Uganda, America nĩ kũrĩra mararĩra president wao mũthenya ũngĩ. Na America, ũmenye Njenga, nĩo number one producer of oil in the world, nĩo marutaga maguta marĩa maingĩ mũno, na ĩrabocirwo president wao mũthenya ũngĩ asaini bill atĩ marekeragĩrĩrie 1 million barrel A day. o mũthenya, nĩgetha magerie gũcokacokia kĩ thogora wa maguta. Nĩkĩ? Tondũ thĩna ũrĩa twĩnaguo, rĩrĩa Russia ĩrekĩrĩirwo sanction maguta, Russia nĩ ĩkoragwo namba 2 thĩinĩ wa thĩ na ĩrutaga 12% kana gĩcunjĩ gĩa 12 kĩa maguta marĩa mahũthĩkaga thĩinĩ wa thĩ, na maguta mau nĩ maingĩ mũno. Hĩndĩ ĩrĩa matiga kũhũthĩka rĩ, demand ya maguta maya mangĩ rĩ, ĩgathiĩ igũrũ mũno, na ti maguta matheri, tondũ mũndũ ũraka thaa ici, Njenga, ũngĩmũria cuma ĩrĩa aragũraga, na nĩ njũĩ mwĩroreri nĩ arona, tondũ na kũu nĩ kumaga cuma mũno, Russia na Ukraine, kana ngano, ona ngano nĩ yumaga na kũu mũno, na maguta maya ma kũruga metagwo sunflower na maingĩ nĩ maumaga na kũu. Mũndũ ũragũraga cuma ĩrauma ciringi 500, rĩu aragũra cuma ĩyo 1500 ũmũthĩ, nĩ ũndũ wa kĩrĩa twĩtaga geopolitic issues iria rĩu ciĩ beyond us. No tũkiuma hau nĩ atĩrĩrĩ, maguta ũmũthĩ thĩinĩ wa Kenya, kĩũria kĩrĩa kĩnene tũreyũria na tũrageria kwaria na thirikari nĩ atĩrĩrĩ, ũũ tũrageria kũgitĩra mwananchi ndakagũthwo nĩ shock rĩ, ũndũ ũcio no nĩ sustainable, kana ũndũ ũcio no ũhoteke kahinda karaihu? Tondũ kũrĩa kũngĩ guothe maguta marekereirio mathiĩ igũrũ rĩa ĩrĩa twĩtaga normal market, no gũkũ Kenya nĩ tũramahingĩrĩria nĩgetha mwananchi ndakaigue ruo. No kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, twĩna hinya wa kũhingĩrĩria? Nĩ thuburia ĩrĩa ũkunĩkaga ũguo ya pressure cooker, wĩna hinya wa kũmĩhingĩrĩria ndĩkambũke? Kwa kahinda kaigana atĩa? Nĩ ndonire ona South Africa makiuga nĩ mara envy kana nĩ maraigua Othe marenda Kenya. Marenda ũrĩa Kenya ĩreka. Ka tũingĩre kũrĩ wonjoria na onjoria. Na ũndũ ũrĩa wa kũmakania mũno nĩ atĩ rũciũ thĩinĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo budget, mbeca iria iheanĩtwo, kĩgĩna kĩrĩa kĩheanĩtwo kĩnini mũno nĩ wonjoria na iganda. Mwetereire atĩa mwe thĩinĩ wa ahũri a biacara, na mũno mũno sector ĩno ya maguta? Nĩ maũndũ marĩkũ mwetereire thĩinĩ wa budget mũthenya wa rũciũ ĩgĩthomwo? Thĩinĩ wa budget rĩ, twĩna bata mũno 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 na kũigua na kũmenya ũndũ ũrĩa thirikari ĩrageria gwĩka nĩgetha ĩhote kana kũgitĩra mwonjoria, tondũ mwonjoria angĩheo hinya wa gũthiĩ na mbere na kuonjoria, thĩna ũrĩa twĩnaguo wa indo kũgĩa goro na maũndũ maya mangĩ gũkorwo me maritũ nĩ ũkũnyihanyiha. Nĩkĩ? Wendi witũ mũno mũno mũno, andũ arĩa tũkoretwo tũkĩaria maũndũ ma biacara rĩ, tũkoretwo tũkĩuga atĩrĩrĩ, thogora kana hinya wa kuona mbeca bengi, ũmũthĩ ingĩenda kuona mbia bengi rĩ, ũcio nĩguo twĩna thĩna naguo mũno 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 mũno, kana kĩrĩa access to credit, ĩ niĩ gũkinyĩra mbeca iria ingĩtũma njĩke ũndũ, tondũ ũkoraga biacara ici nyingĩ tũrutaga ira mũndũ ndakoragwo na mbeca mũhuko, ũthiaga either ũrarani biacara yaku na overdraft. Kana nĩ rũni woire handũ nĩgetha ũrĩhage. No nĩ tũkinyĩte handũ nginya bengi cienyewe rĩ igakorwo nĩ iraremwo nĩ gũkũhe mbia, na ũngĩkorwo wĩra ũrĩa ũrutaga nĩ ũrabatara mbeca nĩgetha wonjorithie ũrute kĩrĩa ũrutaga kana wĩke production ya kĩrĩa ũrutaga, kĩathiĩ kĩarema kuma, demand ya indo icio ũrutaga no gũthiĩ thiaga igũrũ, tondũ tũngĩkorwo tũrĩ andũ 10 thĩinĩ wa Kenya tũrugaga mĩgate, na mĩgate ĩyo yumaga ciringi 50 o mũgate, niĩ nginya handũ nemwo nĩ kuona mbeca cia gũtwarithia wĩra ũcio wakwa na mbere, hinge Njenga, hinge Wangecia, hinge ũrĩa ũngĩ ahinge, gũtigare andũ 5. Andũ acio mekũruta mĩgate nuthu ya ĩrĩa tũrarutaga. So thogora wa mũgate ũcio no ũrĩthiĩ igũrũ, tondũ demand nĩ eka atĩa? Nĩ yambatĩra. Hena andũ aingĩ mũno rĩu marenda mũgate ũcio. Rĩu nginya kũrĩa macinani rĩ, nginya ta maũndũ maya tũraria ma iria kwaga na maũndũ marĩa mangĩ rĩ, nĩ atĩ he handũ harakinya we wĩ mũrĩmi ũgakorwo nĩ ũraritũhĩrwo nĩ ũndũ wa ndũrĩ na hinya wa kũrĩma kana kũruta kĩrĩa ũrenda. So thĩinĩ wa budget tũroragia atĩrĩrĩ, na maũndũ marĩa tũngĩenda mũno rĩ, korwo no kũgĩe kaũndũ ga kũgitĩra mũndũ ũyũ wa biacara, tondũ biacara nĩyo ĩranaga. Ta rĩu nĩ tũ appreciate atĩrĩrĩ, thirikari ndĩrĩ kũndũ kũngĩ ĩrutaga mbeca, thirikari ndĩrĩ mũgũnda, thirikari ndĩngĩhota kũrani. Ona mabũrũri marĩa mangĩ mothe me nja wa bũrũri ũyũ witũ, kũndũ kũmwe marutaga igoti rĩa 48% na igũrũ, gĩcunjĩ gĩa 48, arĩa angĩ marutaga nginya hakuhĩ 70. Nĩ tũĩ atĩ igoti nĩ rĩagĩrĩirwo nĩ kũrĩhwo, no thĩna ũrĩa twĩ naguo nĩ atĩrĩrĩ, nĩ tũkũbatara gwĩka ũndũ ithuĩ citũ nĩ irahiũria magũrũ mũno, tũkona igoti rĩrĩ rĩa kũrĩha, tondũ niĩ ndaremwo nĩ kũruta wĩra na mũndũ ũrĩa ũngĩ aremwo nĩ kũruta wĩra, ona thirikari ndĩrĩ mũgũnda ũngĩ, mũgũnda wa thirikari nĩguo ũrathiĩ wĩkĩte ũmĩte. So tũrageria kuga atĩrĩrĩ, korwo nĩ thĩinĩ wa budget nĩ hathondeketwo kaũndũ gekũ make sure atĩ Njenga ũngĩenda gũthiĩ ũmũthĩ bengi iria twĩtaga commercial bank, na nĩ ũkwendaga karũni tondũ he handũ ũrarutaga kawĩra na nĩ ũrenda kuongerera, nĩ ũkuona mbia icio. Ũndũ ũcio ũgũthiĩ, tondũ ũgũthiĩ wandĩke andũ, andũ acio mambĩrĩrie mena bamĩrĩ marahe irio, na andũ acio mambĩrĩrie kũrĩha igoti nao, koguo mũhuko wa thirikari no ũreka atĩa? No ũraimbaimba. So ĩgũkoragwo nĩ ĩrĩa twĩtaga symbiotic relationship kana win-win, atĩ niĩ nĩ ndateithĩka na thirikari nĩ yateithĩka, tondũ andũ arĩa twĩ nao rĩu nĩ makinyĩte handũ na makogĩha na nginya magetĩkĩra atĩ nĩ wega mũno na nĩ ũndũ wa kwĩjivunia kũrĩha igoti. Ongerere mbeca cigana? Ciringi 500,000 ma 50, nĩgetha ahote gwĩkĩra ngari ĩrĩa kĩ maguta, nĩgetha endie o ũrĩa arendagia, one o kĩrĩa aronaga. Mbeca ici cihaha gatagatĩ rĩ, ciĩna cost ya gũ finance, na wathiĩ bengi rĩ, ku access loan rĩ, nakuo nĩ kũrathiĩ gũkaritũha. So mũndũ ũcio agakinya handũ rĩ, ona maguta marĩa aragũra rita 10,000 rĩ, akaremwo nĩ kũgũra, akambĩrĩria kũgũra rita 5,000, agathiĩ athiĩ ũguo mambate. Ta rĩu mangĩgathiĩ makinya 170 rĩ, ongerera ngiri ingĩ magana maigana matatũ. So mũhuko wa mũndũ ũrĩa ũrathiĩ ũkĩte atĩa? Ũkunderĩte. So korwo thirikari thĩinĩ wa budget ũkĩũria nĩ atĩ no mahote gwĩka kaũndũ ge gũ-stimulate biacara ihote gũthiĩ na mbere biacara, tondũ niĩ ingĩũrio Njenga, ingiuga ingĩ prefer atĩrĩrĩ, maũndũ marĩa mangĩ mothe thirikari ĩkaga rĩ, makorwo focus ĩrĩa nene nĩ activity kana gũkũ thi mwananchi ũreka biacara. Gũkũ wathiĩ Kirinyaga Road rĩ, kũihũrĩte biacara, wathiĩ kũrĩa kũngĩ kũihũrĩte biacara. Ũguo nĩ gũkũhota kũ-generate mbia nyingĩ nĩ harĩ igoti rĩa thirikari, na thirikari ĩhote gũtwĩkĩra maũndũ marĩa ĩreka, tondũ nayo nĩ njugaga nĩ nyendaga kũhe credit harĩa credit ĩndiũ, tondũ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ ũmũthĩ development no twage kũmĩona ũmũthĩ ĩ ũndũ wa thĩna ũrĩa mũndũ mũhũtu ona angĩheo kĩndũ kĩega ndambaga kũigua mũcamo, ambaga gũikia andũ. Rĩu no mĩthenya ĩroka rĩ, nĩ tũgũcoka kũ appreciate atĩ he maũndũ mega marekwo, tondũ ta rĩu niĩ njumaga gwitũ Kĩrĩnyaga na ithaa na nuthu gũka Nairobi, na gĩronania atĩ kahinda gatarĩ kũraihu ndiumaga na ndagĩka 80 gũka Nairobi, na tugaga time is money, koguo nda save time rĩ, nĩ nda save kĩ? Nĩ nda save mbeca. No ũndũ ũrĩa mũnene mũno mũno tũngĩgeria gwĩciria ũhoro ũkoniĩ budget itũ nĩ atĩ ĩtuĩke mwananchi focused na biacara, mwananchi focus na biacara, tondũ ũcio nĩguo mũhuko wa thirikari. Mwananchi focus na nake mwananchi we mwenyewe tũgĩtiriha mwananchi nake mwenyewe agĩrĩirwo nĩ gwĩkuconia atĩa, tondũ ũrakora tuga ũtonga nĩ matigari manda nĩguo ũgagĩkora nake mwananchi nake we mwenyewe ndaroya ikinya Ikinya nake rĩa gũkorwo nĩwe nĩ arĩ cushion we mwenye to rĩa thirikari ĩroya ikinya ĩgatwĩkĩra nĩguo tũtikaigue ũritũ ũyũ rĩ, mwananchi nake agĩrĩirwo nĩ makinya marĩkũ agĩrĩirwo nĩ kuoya ndakaigue ũritũ ũyũ wa kũigĩrĩrwo Mũrigo ũyũ. Mũrigo ũyũ, tondũ irio nĩ kũgũra tũragũra, tũkinyĩte handũ mbembe tũraruta mabũrũri maya mangĩ, ũgakora tũraruta mbembe Malawi. Malawi yo yenyewe, Malawi thĩinĩ wa andũ 10, 3 tu nĩo me thimũ ici tũkoragwo nacio gũkũ, thĩinĩ wa andũ 10, na yet Malawi nĩyo ĩratũrehera mbembe iria nyingĩ, nĩyo ĩratũrehera soya ĩrĩa nyingĩ, atĩ tũrathiĩ kũu na mabũrũri mangĩ ta Tanzania. Tũgwĩka atĩa o ithuĩ enyewe, mwananchi ũyũ, mwananchi tũhote gwĩkũria o ithuĩ o tũgĩkũragio nĩ thirikari? Mwananchi ena wĩigĩrĩrĩki na wĩigĩrĩrĩki. Niĩ ngĩkũra nderagwo nĩ cũcũ witũ atĩrĩrĩ, Njenga, mũndũ akombaga ciringi 20 ena 10 mũhuko. Ndiamenyaga nĩ economy, nĩ lesson ya economics arathomithia. Ndũgakinye handũ ũtuĩke ũrĩa tweragwo nĩ mũgathe Mwai wa Kibaki, atĩ we wĩra waku nĩ kuga serikali saidia, na we ndũrĩ na wĩigĩrĩrĩki, tondũ nĩ wĩna wĩigĩrĩrĩki wa rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa mbura yaura rĩ, ndũgaikare mũciĩ, wĩtũme nigetha ona kũngĩkaga magetha rĩ, ndũgacoka thutha hakiri-inĩ ciaku ikwĩrage harĩ ũndũ ũtekire, tondũ ona kũngiũka gũke kĩ, ndũrĩ hĩndĩ kĩndũ kaheo na moko. So ta wananchi ithuĩ twĩna wĩigĩrĩrĩki wa gwĩtũma mawĩra-inĩ maitũ marĩa tũrutaga. Na Kenyans rĩ, tiga nĩ rĩrĩa maũndũ rĩmwe maritũha rĩ, nĩ moĩkaine na kũhuria. Ndimwe nĩ tũkinyaga handũ tũkerwo tũhuragia na magũrũ na magũrũ mana ta four wheel. Na rĩu no nyende kũ advise mwananchi ũrĩa twĩ nake, ruo rwĩhaga rũkiumwo, na thĩna na thĩna ndũtũraga, na mathĩna maya mena twĩ namo thĩinĩ wa bũrũri rĩ, tũtingĩhota kũmaigĩrĩra handũ kana tũmaigĩrĩre, tondũ ta rĩu nĩ kũraga mbura, ndũngĩhota kuga nĩ mũndũ ũtũmire mbura ndĩkaure, atĩ rĩu watũma irio ciaku itigakũre. So geria mũno wĩ mwananchi, harĩa honeka nafasi wĩtũme, nigetha tukiuga thirikari saidia rĩ, thirikari no ũke ĩroka gũtũigĩra reri, no twĩna mũgithi wa kũgera kĩ reri-inĩ ĩyo. Ĩĩ. Asante, asante. Nĩ ngatho nyingĩ mũno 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 mũno. Irathiĩ na mbere kũrio nĩ andũ gũkũ. Ciũria nĩ nyingĩ mũno, na kĩũria kĩmwe andũ a nduthi maroria atĩrĩrĩ, maguta maya rĩ makagũithio raithi, magoka magakinya rĩ matuĩke ma raithi? Na kerĩ, thirikari nĩ kĩ ĩreka gũtigĩrĩra atĩ thĩna ũyũ nĩ wathira kaimana? Na hihi he mũndũ ũngĩ aroria, mũcemanio ũcio mũgũthiĩte rĩ, nĩ maũndũ marĩkũ kana nĩ mĩtaratara ĩrĩkũ mũigire ya gũtigĩrĩra atĩ tũgĩthiĩ na mbere thĩna ũyũ ndũgacoka rĩngĩ wa Okay, maguta? Rĩu, no njokerie mũthikĩrĩria ũcio ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, ithuĩ twĩ representative kana andũ arĩa tũrathiĩ kũheana mathĩna maitũ rĩ, ithuĩ limit itũ kana ũhoti witũ ũkinyĩte gũtarĩria thirikari na kũmera thĩna witũ nĩ ũyũ, no gwĩka gũkinyithia makinya mau mangĩ ma gũtũma maguta nĩ moka na nĩ matũkinyĩra rĩ, ũcio nĩ wĩigĩrĩrĩki wa thirikari. No nĩ ndĩrathiĩ na mbere ngera andũ atĩrĩrĩ, ũrĩa twaririo ũmũthĩ rĩ, na wega wa nĩ atĩ nĩ twĩrirwo nĩ thirikari atĩ thutha wa mĩthenya ĩigana ũna, nĩ akorwo tũtagũkorwo tuonete maguta rĩ, tũcoke nĩgetha tũ compare notes. Twĩrane atĩrĩrĩ, twatiganĩrĩire hana no rĩu kũhana ũũ. So ũrĩa ingiuga nĩ atĩ twĩrirwo ũmũthĩ maguta kambuni nĩ ikwambĩrĩria gũtũrekereria maguta na mahote kuoneka na kũu icagi-inĩ. Rĩu tũratanya kuma rũciũ kana oke rĩ, maguta mau nĩ magĩrĩirwo gũkorwo magĩkuo na magathiĩ. Na ũira wa ma nĩ atĩ ũmũthĩ kũrĩa depot ya maguta rĩ, kambuni nĩ ikuire maguta gũkĩra ũrĩa ciakuĩte iyo na mĩthenya ĩyo ĩrarĩ ho. So tukirora nĩ tũrona ta kũngĩkorwo na kaũma atĩ maguta mau nĩ megwĩka atĩa, nĩ makuoneka. So ndingĩhota gũkwĩra tondũ ndirĩ mũbango-inĩ wa thirikari, no ndĩmwĩrire ũrĩa njĩrirwo, ndaheana kĩ mateta maitu. He mũndũ arauga ĩhanaga biacara ĩno ya kwendia maguta ĩkoragwo ya andũ fulani. Ũngĩenda kũingĩra biacara-inĩ ĩno, mũndũ wa kawaida no aingĩre kana ĩno nĩ biacara ya mabonyenye nĩguo uga? Biacara ya maguta rĩ, nĩ ya kila mũndũ, na thikũ ici, Njenga, ũngĩrora Ũngĩthiĩ handũ hothe thikũ ici harathiĩ hakunũkĩte, cirakunũka ta makunũ. Ĩĩ, by the way. O mũndũ eka kaũndũ karĩa areka karathiĩ gakunũrĩte betũrũ. Nĩ kũrĩ perception kana harĩ hakiri andũ makoragwo nacio atĩ biacara ya maguta nĩ ya mbeca nyingĩ mũno, na ndingĩenda kũraga mũndũ ũrenda kũingĩra thĩinĩ wa biacara ĩyo. No thĩinĩ wa biacara ya maguta, mũthikĩrĩria ũrenda kũruta biacara ĩyo amenye ĩkoragwo biacara ya cash management, na andũ aingĩ nĩ makoragwo na thĩna mũingĩ mũno tondũ ĩkoragwo ta biacara ya kũnengera mũndũ mbeca akũnyitĩre na moko nĩ ũkagĩra rũciũ, Nĩngũiyĩra. kana mũndũ ũrĩa wendagia biscuit no kũrĩ korwo na bunjĩka. Ndiu ũngĩkorwo ũtarĩ serious mũno na kũmanage mbeca, andũ aingĩ mũno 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 maciorotaga ũguo, augaga ĩrĩ ĩrĩ yarĩ yakwa tondũ ona ndangĩenda kũndirũ nayo, na nĩ andũ aingĩ mũno mangĩ bear witness. So ũtingĩingĩra biacara ya maguta na korwo nĩ biacara ĩ mbeca mũno rĩ, makambuni arĩa manene ta arĩa twetaga Mobil Exxon rĩ na Caltex rĩ, matingĩaumire Kenya tondũ ndũngĩtiga biacara ĩna kĩ ĩna mbeca. So ũkĩingĩra biacara ĩno ĩkoragwo ĩ njega. Tugaga rĩrĩ, mchuzi ũkoragwo wĩ mwega kũringana na kĩrĩa wekĩra. Ũngĩenda irio cicame roiko, no nginya wĩkĩre kĩ. Ũngĩenda icame gĩtũngũrũ, no nginya wĩkĩre gĩtũngũrũ. Nayo biacara ĩyo ũngĩenda yagĩre, no nginya wĩtũme biũ o ũrĩa andũ metũmaga biacara ici ingĩ nyingĩ, ici ingĩ, na gũtirĩ biacara njũru ũmũthĩ njenga. Biacara yothe ĩringanaga na kĩrĩa wekĩra Kĩrĩa thĩinĩ waikia wayo. ho thĩinĩ wa. Asante. Tũtirigĩre Asante. hau. Tũtirigĩre hau na nĩ njũĩ nĩ wa kwanyu, gĩcagi biũ o hau Kũrĩa nja. Gĩcũgũ kũrĩa gwĩtagwo Kĩrĩnyaga. Twe gwitũ mũciĩ gwĩtagwo Kangaita, tũgayanĩtio nĩ rũĩ rwĩtagwo Mũkengeria, Ndia na Gĩcũgũ. Rĩu thukuru ĩrĩa ĩ hakuhĩ mũno rĩ ya ĩrĩa ĩ kwao rĩ ĩtagwo Nyagĩthũci, na niĩ nĩkuo ndathomagĩra. Tũngĩtua kwaria thaa ici no njogore na nyambĩrĩrie kwaria kĩu, na no ngũrie no cuobire mbũri o barirarira. Ũgeithia andũ a Kĩrĩnyaga biũ. No mere ona ithuĩ nĩ tũramamenyerera gũkũ. Nĩ ndamageithia mũno na magĩe na ũtukũ mwega na marũmĩrĩre Inoro tondũ gũkũ nĩkuo information kana ndeto iria cina wĩigĩrĩrĩki ciumaga, itarĩ na maũndũ ma sensation. Nĩ ngatho nyingĩ mũno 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 mũno, na nĩ njũĩ no tũgũgwĩta rĩngĩ, na mũno mũno makĩria ona budget ĩno ĩkĩrĩkĩrĩra, nĩ njũĩ no tũgũgwĩta nyingĩ tũthiĩ tũkĩroraga inyuĩ ta onjoria, na mũno mũno onjoria a maguta. A maguta, ĩĩ. Nĩ ha mwakorwo mũkĩona hita mwahinyĩrĩrio kana tahoka wega. Ĩĩ, reke tũmĩrore rũciũ tuone ũrĩa ĩgakorwo. Asante. Tũcoke twarie ũhoro. Ngatho nyingĩ mũno mũno mũno. Asante sana. Mũrata wakwa wĩtagwo Ndegwa Njirũ anjĩraga kĩboto kĩbo na gĩtebo. Kiunaga ũtamũgete. Agacoka akanjĩra we ndangĩenda kũigua kĩndũ gĩtĩtwo cremation, atĩ mũtingĩvĩvia mũndũ ta ngware. Asante sana. Naho niho tũgũtirihĩra tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wangeci wa Mũriũki. Ngatho cia mwanya nĩ gũkorwo na ithuĩ kuma twambĩrĩrie tabarĩra o nginya haha twakinya ha kuga twĩrĩganwo. Ngai wa muoyo akũrathime, ngakwendera ũtukũ mwega. Ngatho nyingĩ mũno kuma ng'ongo ciothe iria ciumaga huho, Kĩrĩnyaga, kĩrĩ Mbirũirũ, kĩrĩ Njahĩ na mĩtambũrũko ya Nyandarũa. Mũgĩe na thayũ, thayũ, thayũ. Ĩtagwo Michael Njenga. Mũthenya nĩ njugaga nĩ thayũ. Ndauma haha ndathiĩ kũndũ gũgwĩtwo 98.9 Inoro FM, mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Twĩna mũndũ ũgwĩtwo Ndĩritũ na profesa, tũgĩkera tũcemanie kũu. Mũrarie thayũ. Rũciũ mũgĩũkĩra gũthiĩ na mbere na mawĩra manyu, mũngĩrorĩma gũkumia nake Jehova Ngai akũrathime. Kĩmenyithia gĩa kĩririkano nĩ mwaka ũmwe kuma rĩrĩa mwendwo Francis Kĩhonge Ng'ang'a ũrĩa wa